Atiri roge Kamau. Reke tuingire ngatheti-ini. Negua. Na tukambire na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation irauga atiriri Kamau. Ati kwina mbukirira nene yukirirwo thirikari. Thutha wa kwendekithio mawatho maria meko makiramata unyui wa njohi guku bururi-ini. Andu megwitwo na kadari ni ruhonge rwa bururi rwa kurwa na njohi na ndawa cia kurebia ri. Nio maraikarire thi marona moke na mawatho maya na ti mawatho mahuthu nigetha kugeria kurwa na unyui wa njohi na ndawa cia kurebia tondu wa iguru muno twetikire uguo. Makendekithia atiriri mundu utakinyitie miaka 21 ri ehere kinywiro-ini kia njohi ndakanenderio njohi ni mundu. Macoka makauga atiriri mundu ukiritie miaka 25 nowe tu ugwitikirio gukorwo akigathiriria njohi kana akiria wega wa njohi. Macoka makoiga Njoroge gutire kugathiriria njohi ati njohi na discount kana kuna njohi ya free. Teru amwe ni mauga atiriri wagura ithatu ri ukahewe imwe free. Bogo buy one get free one free. Teru no guo Njoroge we wi mutangathi niwe wi media personality tutikana kuona wikiritwo kibao-ini ukigathiriria njohi tutikana kuigwa kiuga ni kerurwo. Ona ndora metagwo influencers no ithio nao to maragwira hau online. Ona mari hau. Undu ucio ngina kada yandekithia ni riri ni uhoro wigie njohi kurutwo itura riri gutwaro itura riri aringi. Gutire gukua njohi utuko na ngari. Njohi gwakinya thinacara na nuthu thinacara cia rucini ngari igeka atia ikarugama cire kuaga kuma thinacara cia rucini nginya thinacara cia hoi-ini distribution ya njohi. Gutire gucemanagia na marori maya makoma haketwo rangi wa yero makuite njohi kuma Nairobi marorete yakeno acha ni muthenya ti utuko. Igwa kwenderio nakuo niko na kuria kugiritio kwenderio njohi niko kuratika ndongiendia njohi supermarket ni supermarket ni koragwo na handu ha njohi. Supermarket ni koragwo na party ya njohi ya lika. Supermarket ciothe nyingi au nyingi cia cio. Haya mikawa-ini ni restaurants ndongiendia njohi. Restaurant riu ni mukawa tori ko ucio ni tene mukawa retagwo atiriri retagwo restaurant tene retekagirio hotel and restaurant. Hotel and restaurants ni retekagirio riri wi party ya kurira wi party ya kirafu. Riu ati mukawa riu ndiriheagwo hau ni ta mukawa uri ko guo uhana uguo hotel and restaurant ni mingi ndikumigweta. Haya sawa mundu akaiciria atiriri ni wake tura target vending machine kuria mundu athiaga agathimirwo njohi no menya gwiko nduthiaga ugekira kirathi hau ugathimirwo njohi kwanja ta hiria kwena mibira no rugo kwena mathako no nginya ni magiria mathako-ini mathako-ini andu maroka na vending machine we goko ya gatambla ugathimirwo njohi ri urenda ugathira gatambla to gatambla gatingikosi haro kiharo neguo. Na Njoroge maundu ma njohi ni uramamenya ndingirigwo nginya tambura ni uramenya ni gukire nginya tambla no wamenya nginya ni kuri tambura na ndunyuaga umenyete nginya supermarket kwe njohi. Haya gutire kunywa kana ngodi kinyuaga kaingi ikara kundu itanyuagwo Njoroge no andu mathia kuria beach-ini andu magathie beach kuria Mambatha magathie kuria Naivasha na kuone kuri beach by the way itiguo ni Kamere beach na ndara makao Kamere beach geitheka atiri mundu ati mahe haria magika atiri na yo kundage ni tondu tarungethi beach cia Mombatha ri na nginya Diani na Malindi ri kuria rugongo nuonaga wa iria-ini ndere-ini cia iria ri ni kuri tunyambu tucindi tukoragwo kuo na ni twendagio hehu na muno ingikora ni public beach ya kira no munyuhire ya private public parks. Taru park neta kukwanya muguo in public parks atata Uhuru Park National Park ona icio gutire guthie na njohi jivaji ati mundu kare hau ati niwe no njohi tu nyu muhinde uhoro ucio ni waregwo. Petrol stations nyonaga andu magithie thabari ngari igathie ati yathi kunywa maguta ukona andu macuka ni magathi makagura njohi kumbe mathi kugura mikebe ho ya mikebe uria ithu wagirie kugirio to uria urakua to uria uratwarithia ngari aya ngimakiurio ke cha fetro-ini gutie kwendia njohi fetro-ini Njoroge ni gwa kwendia fetro diesel kana maguta tawa uhoro wa njohi handu hena maguta ma ngari nakada ni yarega tinie riu ngomenwo tinie ni nakada kira tuma nyone ni nona maraiga ati watho ucio nduratuika watho. Haya Njoroge wa githinji kuri andu maikaraga ri
flat ici tukomboraga ri ni ukoraga kumwe guku thi kwi matuka na kirafu tugaikara guku iguru acha icio irafu ni ikuhingo gutire hende mwana arimiraga cukuru akagera stairs ni arahituka mirefi agithiko wa iguru iyo na kada wamekataa okirire ni no guthikiriria kuhutia muno inde aurora na uru tondu kenda kwira atiriri watho giuka ri watho no agire kurorwo watho ngiaga human face na gutire watho tari human Njoroge no na guku ciana ithiaga thukuru ona andu agima guku tuthomagira gutire njohi iri rehagwo hakwe naku take ngoria kiuria kama tondu kuratikire bangi nio drug ire rahuthika muno Kenya ri no ngeko itikiritio tijetekeria guciaga kuhithwo kundu gutumage nyuo muno na wanyitwo nayo ri mundu ne ohagwo nginyitwo ruma watho ma mutuma gucoke njohi ria iguaga cia riri cia ibango ngeciria it's my own opinion if it could be wrong ndio wa kindu kugiririo muno kama uri nikio gituma kikwate reke turekie guthoma ndio nikio ndeto cikurara kirio haya along the highways utikwadia njohi along the highways highway ni ta barabara ino ya guthie na Ikuru guthie Thika guthie Mombasa Garissa guthie ona Nyeri oyo ya Thika niyo Nyeri koguo irafu iria ci highway ne cigwe kwatea. That's a very good question. Along the highways gutire kwadia njohi along the highways mwanyita egukende maundu wa mothe gutakire egukenderio ku haya kiuria kuringana guku gwethe kuhinge ri irendagirio ku haya nisa ni ukuria kiuria kiu thutha reke turekie kuheana ici dining areas cia members clubs and hotels kuri andu mararira irio members clubs ni ta guku andu mathia kwa golf yes kana public service club iko haha upper hill yes gutire hari andu mararira tiga guka na njohi hau ona mukawa ni Njoroge ni rwathie mukawa ugakora tugane moigira na family kuri ya raji ngi murari atwaru ki uguo kahotero uguo mundu ginake macohi maiyure kiria metha iguru nena na ciana irio hau nginyona mwana no kuata ke gude niguo haya banned methods of sale icio riu niwe kuga nigetha uturwo piu ito ni uraturwo ni maundu maya ndugendia njohi online angoro gutire advert ikoragwo ku online okay haya ndungitwarira mundu njohi gwake mucii one gutire gutumana uguo mutumanaga tunuthu tidehera tidehera mzinga na wanyitwo ukuwete ni haku undu ucio ngini curious andare makuaga andare matwaraga acio makoragwo na riri na nduthi yandike ikoragwo na box na hathu yes atwara to cans kwa kamau gutire Hawking kajohi hokagwo ini njohi ne hoga ndio kwina magongo na uiguaga kwi ngemi gwikiri ukona mundu okite na tukani arendia aya rikura atuika atiriri andu aria marutaga wira wa njohi marauga atiriri maundu mau mothe wona mahetukio ri andu aria megute mawira na kana mekuhutio ni maundu macio ni makire maundu milioni 1.3 tatuthie page 2 na 3 andu a njohi marauga atia to no nginya uria ni ma Simon wa Njogo ni join chairman ni aritie no mwaka mako ni maritie ende na chairman umoretwo riri page 2 chairman uretwo Michael Muthami ni chairman wa andu metagwo Pubs Entertainment and Restaurants Association of Kenya arauga tamenya matino orio maundu ma makirwo matina hena maoni ma na arauga riu ni hathara ingi guka nginya gwi bururi billions in tax revenue no menya watho ngithondeko ni mundu tahuthagira kindu ri kangi ni andu ara mahuthagira kana marutaga makorwo line ni yo ri ni mahinyagiririo taru wa mbere kuruga gwikira miaka 18 nginya 21 ri uri menyaga atia mundu ni kibande ari kana nakio ni arehe kibande haya iyo dikira thina haya ino ngikoria atiriri andu maraiga atiriri you cannot be looking for money while killing of businesses. They are burning the house to kill the rat. Muracina nyumba nigetha murage mbia iria ĩ nyumba. We are in 2025 not 2005. Why ban online alcohol orders when they are future of business? Kamau online ni kuo future. Mundu akenda kunyira njohi wake muciiri wa muri yake. Ndagiretio ne one egurire ti atumane. Wakigwa gutire kunyura njohi mucii.
tikogirie utakĩ na home deliveries kaira twarwe geke atia muciĩ gwaku nĩ rĩ thĩna nĩ kũreherwo kana nĩ kũgĩra kũreherwo njohi na muciĩ gwaku Njoroge rĩ he tofauti ya tarĩ mũndũ ũikaraga Kitsuru gwake na mũndũ ũkomborete harĩa Gĩthũrai kana kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno nĩkũ nĩ Embakasi nĩ nyonaga kuna pipeline tarĩ ũngĩkombora Roysambu ti gwaku kũu nĩ gũkombora ũkomborete kũu ndũkũnyuĩra njohi ndĩkũnyuĩrwo kũu okay haya page 3 ile kama ule thirikari itũ nĩ irandĩkire marũa ma kũregana na ũhoro wa kũrĩa gwa Suluhu marekire wega marerire mu Suluhu atia turamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũgũthũkia ũiguano wa gatagatĩ ka mabũrũri ma maitũ merĩ wanjia kuga atĩ andũ itara marutaga wĩra kũu marutaga mawĩra kũu mainũke marũa mau marandĩkirwo nũ mandĩkĩtwo nĩ minister wa maũndũ megiĩ trade Lee Kinyanjui Lee Kinyanjui araigire atĩrĩrĩ the business licensing order seems to criminalize lawful EACC community investments and will harm both our economies. Economy ciothe cia mabũrũri macio rĩ nĩ ikũhutio nĩ maũndũ macio Tanzania ĩrahĩtũkirie. Njoroge nĩ wĩ Kenya hũra biacara mũno na mabũrũri marĩkũ? Mũno nĩ Uganda na Tanzania. Tanzania nĩyo ya kerĩ. Andũ acio nĩ twendanagĩria nao indo cigũkinya bilioni 297. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mekũtũingata kũrĩa kwao rĩ nĩ economy ici igũthũka. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia Tanzania igua kaũndũ ga Kenya kaũndũ karaima Kenya yongagĩrĩra igoti. Tarĩu igua wĩna karori ũrenda gũtwara kũu. Igua nĩenda kũgĩra itũngũrũ kũu kana ĩkongerera igoti. Igua wĩna kanya mũrenda kwendia kwao. Na ithuĩ gũkũ itũ matiendaga kũrĩha igoti. Nĩ njirani mũru. Nĩ mũndũ mũru ũcio twariganĩria nake. In fact rĩrĩa ũgũta minister ũyũ Kenya Lee no nyende mwarangie ũhoro wega. Nĩngamũria. Nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ta Kenya tũngĩgunĩka atĩa na bũrũri wa Tanzania o ta ũrĩa magunĩkaga na bũrũri witũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota eika. Haya, page 5 Njoroge rĩ kũratuĩka hena thukuru imwe cina arimũ aingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. There are schools with many idle teachers. Kwĩna thukuru ciina arutwo aingĩ o atĩ they spend their time on TikTok. Matindaga TikTok thimũ-inĩ. Having allegedly bribed TSC officers to be posted to hardship areas. Na nĩ mahakanĩte makahaka TSC matware kũndũ kũrĩa kũrerwo hardship areas. Na nĩ hardship areas marathiĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ gwĩ kanyamũ. One gwĩtũbeca twa. Twega mũno. Beca mata. Rĩu gakora kũu hardship rĩ kũiyũire arimũ no matindaga TikTok. Matiko kĩrathi. Nĩ tondũ tarĩ waiko ũrathiĩ ũgakora mwarimũ arathomithia lesson ĩmwe mũthenya mũgima. Haya arabu rĩ ta imagine nona Kajiado. Kajiado ĩragwo nĩ hardship. No matienda gũthika Kajiado kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Marenda to taũni-inĩ. Tarĩ ũngĩthika Kajiado Isinya. Isinya hardship area? No. Haya Kajiado Gĩtengera. Bisiri Gĩtengera Gĩthĩria. Taũni-inĩ rĩ nĩ hardship kana etikũrĩ icagi-inĩ biũ. Magĩrwo mathina kũrĩa ororo na kũu thĩinĩ biũ. Ororoke. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rombo. One. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmana nĩ kwega. Orokorio ti kona kũu na kũrorete. Ororo swatu na kũu. Iyo lolo licio na kũu thĩinĩ. Rĩu kũndũ kũngiuga kwĩna hardship area. No ndũngĩnjĩra wĩ hardship wĩ Isinya. Ni Kajiado East MP Kakuta Ole Maimai. Aretwo Ole Maimai. Maimai arauga atĩa? Maimai arauga atĩrĩrĩ. Schools in urban areas of his constituency were overstaffed. Yes. While rural schools remained understaffed. Igua. Maimai mũmbunge wa Kajiado na aretwo nake rĩtwa rĩhana atĩa? Ĩtwo Kajiado East. Mũmbunge wa Kajiado East. Ĩtwo Kakuta. Ole Maimai. Arauga Nĩ tũrathekerera tiwe tũtirathekerera mũmbunge nĩ twaretwo Ole Maimai. Ole Maimai Ati gwake rĩ arimũ menda cukuru iria itũ taũni-inĩ. No wakinya atĩ nĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ na kũu thĩinĩ. Taũni iria nene Kajiado rĩ nĩ ta Gĩthĩria. Ũgaikũrũka Isinya. Ũgathiĩ Gĩtengera. Ũgathiĩ Bisiri. No na barabara ĩyo. Ona Kajiado taũni ĩyo. Ona Kajiado taũni ĩyo no njega nĩ nene. No gwakinya nĩ gũtanya kũu orererua na kũu orererua andũ icio na kũu thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ na kũu. Na ici cia taũni rĩ rĩu ciyũrĩte arimũ matindaga TikTok Njoroge. TikTok nĩ kĩĩ nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ? TikTok nĩ kũndũ andũ mathiaga kwĩrorera tũvideo twa gwĩkenia na gũthoma okuo gwĩ gĩthomo. By the way TikTok gwĩ gĩthomo kwĩ waganu. Wenda gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ataramu nĩkuo morĩire. By the way TikTok rĩ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete maigaga atĩrĩrĩ TikTok ti njũru.
gutikendo gutari no mwalimu ndagie gutinda TikTok agire korwa githomi tondu gutingigituka ati mwalimu umwe ararutithio arathomithio subject na ndangihuruka na me count imwe no mwenera hio mbeca nyingi kumukira tondu athiete hardship area a town ti hardship to be page 6 Njoroge ni wacira ungethie kama ungethie Githiria ri na mundu ngiatonyo na kuu thiini kundu tarathi hakwi gukinya Magadi ri mutihanaine no kundu kurito kundu mwalimu arari hasiringi 300 nduthi athie kirathi tani mwalimu we Gitengera ri Gitengera haha Gitengera ni ta Nairobi Gitengera aretarwo ati hardship atia mundu we Githiria ndi no tiganu na Rungai agiko mundu we Gitengera hardship ona mundu we Flyover hardship Githiria na Rungai ni undu umwe gutiri hardship area ona ithu aria tumite kwi heho ni kwi hardship heho ine kana tiguo ona ni kwagire kurorwa mathina kwa hardship yagire kurorwa na riri Kamau access tariu Githuri ni kira tutura kwina tariu kundu gutari thitima ri na kundu gutari bara ri na kundu gutari internet ri kuno gwitwo ni hardship area no kundu ati mundu nginya gas irareherwo nyumba ri hau we hardship ire ku urakererwo nyeni ukareherwo nyumba ri kuti hardship tone to page 6 wa Githuri tondu riu ri agikorwo we waziri Wageko we mushirithania munene kana munini wa mushirithania munene kana urutaga wira magoti-ini ona kana we MCA ndukanarute wira na thirikari ndukanageria ate kuhura biashara na thirikari kuoya tenda o yothe kana kwenderia thirikari kindu o giothe we mugirie na utanaingire wabici ukamba ugatura utonga waku ni kina tuguthura we MCA mundu ndira kurugama githurano gia 2027 ago we MCA ukahaha twire atiriri ni ndi na indo ici na ndi na giki nigetha hindi ugatwa kuma ni tukarora atiriri kama u araikeria miaka 5 kana arathire 2 term ararikia miaka 10 aikara miaka 10 ri o niguo tonga uria naguo ni kanyamu kariko itwa ikorwo ete MCA akorwo raitura na kipawa ndikite indo ciake ndina tugombe tuna one buri 3 nduthinya na ngo wina broti ugakiuga na ikekirwo matura-ini mundu akamenya kaindo iria nacio tondu amwe Njoroge maraingira magatonga mundu nda kuingira wira-ini wa thirikari ringi aratanya guthurwo 2027 nigetha onage tutenda twa thirikari ni wagwa tuothe gutire kanyamu muri onaga ngo president ni arasainire watho wa kugiria muruti wira wa thirikari kuthiraga kandarathi gwitongia. We are making it difficult ni president uraigo gutathoma tataura we are making it netura rituhia biyo for people to take advantage of the office they occupy andu kuhuthira kanya ka wabici iria mari cia muingi na president yacokira rogera this is a very consequential moment in Kenya ni kuga ati oguo uni uhoro gukorwo na maumirira mega muno kuri bururi wa Kenya thiku ciukite tondu riu akenya ni mwagia kanya ga kuragia mundu atiriri ucio we wabici yanyu indo icio uraruta ku tathikiriria Kamau in terms of conflict of interest tigetha andu manyite conflict of interest ni kuga ati ona ndioi a public officer ono mundu rutawira gwa thirikari ni we ucio in the performance of an official duty wira-ini wake wa thirikari is prohibited ni mugirie from granting a person preferential treatment beyond what is allowed by law mugirie kwendereithĩria mundu kana guteithĩrĩria mundu gukira uria watho witikiritie or a written policy or being influenced by offers of outside employment in exercise of an official power or performance of a duty ginya kuheo kanyamu aya riu turakirwo hatiriri watho uyu utanoka Njoroge ri andu marandikagwo gwa thirikari umuthi rucio mundu ucio agatuika multi tathikiriria kwanja father it forbids a public officer watho uyu taura it forbids a public officer watho uyu no urathi na mbere na kugiria afitha wa muingi from entering into contracts for the supply of goods and essential and services kuingira thini wa kandarathi kana kuheo kandarathi ya go supply kwenderia thirikari motungata kana indo as well as contract for the disposal of goods with the public officers reporting entity hau ni handi tuhira ndona kuria taruri kama urutaga wira judiciary hindi ngari rendio kuu ri ndungigura no wirira muru wa nyukwa where they have work or have influence no wirire mundu acha mama no kujira Njoroge taruge ko ngari ni redio raithi kuria no kwira mundu atire Kamau heto kari tu redio haha tu redio kimagana meri no uhote we ndungigura we ndangigura no wirire mundu riu ni matwirage no atwirire ni ukakimwetha ukamuikia kindu ndwagirire kumuhe kindu niki
tigo guri gwatuika atiriri gwatuika itukire nginya nona mundu wa thirikari ungimuhe kindu ni agirire kuga ni aheo kanyamu ni Kamau gata token reke tuone kana watho ucio ni kuruta wira amuma watho manahetukio Kenya eno ya Ngai Njoroge page 10 haria kianda ri nona ungikorwo we off duty ni kuga wirutha nduri na uniform nduri we mugirie gukona mitugo etari miega ati tondu nduri na uniform ndia kwirire alko we muthigari ri we muthigari nginya utari na uniform unginyitikana ugika mitugo ete miega ati tondu we off no gufutwo wira ona ithe tukwenderia mundu nona ni thitaga inoro ona itari inoro ine as long as ndina contract ya guku ri ndina ku jandrago ndi mundu wake wa inoro taru nona Njoroge ungithi haria no we ndungigika uguo uthugume haria Globe Moi Avenue tibia wa thuguma ni mundu wa inoro weka atia ungicuthirio nginya na ndume bathi-ini agimakioaga TikTok bica icio mitugo yaku we wira-ini na we ofu iritaragwo ni mitugo ya mundu ucio one we ni mundu wafutirwo kuria Murang'a he made a determination in a case involving Mr. James Irogo ni kiarekete an assistant accountant at Murang'a University of Technology whose conduct while off duty was found to have contravened the constitution agifutwo arutaga wira na Murang'a University Staff Sacco atari wira-ini ri agikorwo na mitugete miega agifutwo riu jaji araigire atiriri we Irogo we wira-ini no tari wira-ini urio rungu rwa thirikari urio wira-ini ni we muruti wira wa muingi ndongiga atiriri ati ndi muthigari andi na uniform ndaiga uniform ndamitiga kuria session ire ati ndoka na ukuguo ndi muraia no njike uria ngwenda kuna kitu kama mwalimu ndongiga ati we mwalimu we kirathi ona riro tari kirathi urio mwalimu ona ndongiga muhunjia hindi ria wi kanitha-ini muhunjia ti muhutie muhunjia kakaima gakwa gakunderera no ngwenda kwira mundu atiriri kuringana watho ucio ramini atiriri nduri we mundu muohe ni wira uria urutaga we online kana we offline uguo ni kuga atiriri Njoroge mundu ati TikTok ati ndirorio andaru ni no nyime haha thi ngajie kwaria uru wa inoro TikTok apana we not allowed ni ugufutwo wira yes wira aku ni uguo ucio ratwira atiriri ona nda tutari a thirikari haria hothe uri umenya uririkanaga wira waku umenye wiu ndutigaga mitugo guku ati tondu wathie kundu kungi acha urio we menye we Jeni Kiruthi niguo anga we Jeni Kiruthi we mutarani one we gwaku we mucie na we wira-ini ni ona woka bypass urio mutarani taraka tunira kararuma na kana ni tuguka hoto makwa ondikane torikia na koi tobe tuthi page 19 tondu madawa ira iyo thibitari ko page ke page 19 ndawa kuiyo na ti andu marauma cumari ona ti andu marauma Kongo ni ithuĩ enyewe a Kenya turaia ndawa ciagũrwo nĩ thirikari cia county no nĩ kũratuĩka atĩrĩ Kamau atĩ ithuĩ rĩ ithuĩ twĩ ta thirikari cia county rĩ tũtirĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgirĩrĩria uici wake wa ndawa icio no reke ngwĩre ona tũngĩkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩwe ndawa ciraiywo nũ rogue health workers andũ twandĩkĩte wĩra tondũ githĩ ti omwe harĩa tũiga ndawa no moka magatua makaiya Njoroge wa gĩthĩnjĩte ka most affected counties kuria mandawa iraiywo yaani ndawa ikagũrwo tambe thikĩrĩria thirikari ikagũra ndawa igacirehe thibitarĩ-inĩ cia thitoo cia county ciakinya kũu thitoo cia county andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu makaiya tajira ni kuna marauma Kongo kana Zimbabwe ni notorious ni Wajia Naikuru Madera Garissa Tana River Kiambu kuria gwitu ni wa matangi maragura ndawa karehe shwa cikaiyo Vihiga Nyandarua kwanyu Nyandarua hau eni Nyandarua kiandikagwo NYA Dramiona ni ndona hati atu tutandikagwo tarua jiari na Bomet tarua jiari kwagũrĩtwo ndawa cia milioni 156 na 200 cia kuirwo riwa rimwe mathi gwika mathabu mao ndio gwikindwo itawa stock taking niguo twarehe ndawa cia milioni 156 cia milioni 9 itironeka kai riu gukoria atiriri riu ndawa iria ciokire ri ni iriku iria ciaheirwo andu ni iriku na iria ciairwo ni iriku irathi guthi ui Njoroge ni cia imwe irakorirwo kucia Naikuru na Kericho irakorirwo private clinics and pharmacies yani ciendagio ku gwe pharmacy ici no menye thirikari tagireire pharmacy yaku ina thibitari na Kenya bengorie ngwire kiundu kingi thirikari iguraga ndawa njega
nona kwa thirikari nakio ndawa cio cie goro iguragwo ndawa iria njega riu koguo riu ndawa icio njega ni ciroka kwendio ki tathikiriria Kiambu nakuo kliniki the audit kuria Kiambu irauga atiriri that drugs supplied to various health facilities were not provided. The county purchased drugs worth more than 90 million during the period under review. Stironeka kuria iri. Njoroge ndawa icio ciothe auditor ni aranyici menyire kuria iri. Cia Naikuru na Kericho cirenderio private clinics and pharmacies. Na umenye ni uri wanyo ndawa ya thibitari ya thirikari. Ni kire ndawa njega pi. Mundu ahonaga hau. Kwe ndawa the best. Nona atigana ithue hihi andu aria makoragwo andu he kudikitaga riri. Upper middle kana lower middle kana middle itaga middle class. Itaga middle class. Ona ngiri kana uthina igoro ri we upper. Haya, itaga ndo middle class. Mecirige guthi thibitari ya muingiri ati ni kuoneka wi mundu muthini. Acha. Nona kana ka miaka 5 gucoka na thi. Kagithie ugatware thibitari ya muingi. Ona ngota Kiambu level 5. Akore nurse acio akuru. Ona nurse acio makoragwo maikagitie metuko. Arore kana ka uri mundu ni uri watwara kana ga converse. Yani ni nginya ni karaina ina nginya ukora tage gukua. Akarora gogo akarutwo nguo. Ndaika igiro kero inuke. Ukerone kagira. Tondu en experience. Ona ndari na riri. Ona arakurora uguo akarigo ni kaigi koja na ndari horo wake witwa first time parents. Mundu na kana ka mbere. Kana ga ikugia ri. No thibitari icio muona gatari thibitari koraga andu makora nurse mukuru nurse muikagitie matuko. Those are the best nurses. He thibitari haha Karura. Nona ha muthaitha. Ya thirikari. Mundu atonya hau thiini. Gakanyo kega tiga uguo hekage korwo hau no kingira miga hekage tago anima hau ga thirikari ga tene kega muno geto tawa the best. Yes, na ingerire kau ge ha Karura ukimaka ngihoto tawa ngigwa nginya DCI ni ndari sawa nona ndio niki korwo thirikari mana ihote guthondeka thibitari ciao ri ona mirimu imwe icokete kunenehe gakinya nginya gutuika cancerous ri ndingikinyaga no ni ndamaka Njoroge tondu ithu turaia riu ha tukubure muthirikari naki ndungibure muthirikari hau Gavana wa Matangi ndawa ni agura ni ciaiywo. Gavana Kihika ni agura ndawa ni ciaiywo. Gavana wa Wajia ni agura ni ciaiywo. Gavana wa Vihiga ni agura ni ciaiywo. Gavana wa Nyandarua we Badilisha ni agura ndawa cenjie thibitari citu tuone ndawa ni twaiya. Gavana wa kundu gugwitwo Bomet ni agura ndawa ni wa icio ni ciakuetagwo Bichok ni nyumwaiya. So ni twenyewe turenyarira na uthukia muno ni ati ndawa icio iria kuma thibitari ya muingi Njoroge ikendio chemist iria pharmacy iria I don't know. To gwikatia. Nigio turaia yenyewe. Me aici matirauma Sudan. Acha. Ona matirauma Djibouti. Ona ti Tanzania no iratu igatire. Na ithu wenyewe. Sisi wenyewe. Dawa ira kinyo gwo cigwo thito muthiro cu hatire. Cie pharmacy. To gwikatia. Bururi. To gwikatia. Na ithu wenyewe turekatia. Na niwe Njoroge kuyenda wa kuma thibitari ya muingi ni undu mona kuraga murwaru kwa tikira reta terrorism ni undu mona kunina murwaru tuthie mwisho karatari ka mwisho kana asa beroga me page 20 hanini page 20 page 20 kama uri niki wona ho kwina kiritawo broker broker ni we ire yagira memory ndiri stoko ndathomithirio ni mundu witwo Job Karithi ora kiritawo carbon credit retired ni captain Job Karithi nona carbon credit nire bia nyingi muno kwi mbeca nyingi muno carbon credit mwiroreri ndathomithio na ndirita Karithire gitucokerere uhoro ucio uhoro wa riri wahanda mitiri no agirie kurihwo ni undu wa miti iyo no rigo kire broker rigo tire kindu rigo turona Kajiado ri kwina carbon credit brokers they are quietly locking out communities kai Kajiado ine atia Kajiado kiga na Rwanda Kajiado ina eka hectares cia miti 2.5 million hectares nona njiguaga uguo Kajiado igana ri niguo Rwanda wi bũrũri igana aya nena ne Kajiado koguo Rwanda no na tondu tweka ati no Kajiado Rwanda ihotaga gutonga ni tondu riri ni gabũrũri kanini taru president agituika president wa Mount Kenya peke yake ri weci agitonga atia ni mwatura indo koguo Rwanda ni ikinya riu ri andu mathieta kuhenia andu na uko Kajiado mai buroka icio
nona wakahanda mĩtĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩhwo tondũ kũringana na mawatho marĩa manekĩrwo megiĩ ũhoro wa ũtheria wa rĩera rĩ nĩ kwarĩ nyamũ yetagwo Kyoto Protocol nĩ kwarĩ Paris Accord na ingĩ nyingĩ mũno cikoretwo igĩkwo na kĩrĩa ciekire nĩ citigĩrĩre atĩrĩrĩ wahanda mĩtĩ rĩ tondũ mabũrũri marĩa matongu mũno nĩ mathũkagia rĩera rĩ rĩu mathũkagia rĩ rĩtheragio nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩhandagwo Afrika rĩu wahanda mĩtĩ ĩno rĩ na nĩrĩo gĩtũ president yake ũhoro na ikono no maũndũ mothe matigire political kwĩna mbeca nyingĩ mũno tondũ mabũrũri macio rĩ na iganda icio rĩ nĩ he mbeca marengagwo cikarehwo na gũkũ kũrĩ arĩa maratheria rĩera rĩu ũngĩhanda mĩtĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya wagĩrĩire kũregister kũ nĩgetha ũrĩhagwo nĩ ũndũ wa kũhanda mĩtĩ rĩu hau hagũthi kũregister rĩ nĩho broker ici iroka igatunya community na by the way tukiaria horo wa andũ gũtunywo rĩ ngũthomera message ĩrĩa yatũmĩirwo ira kuma kũrĩa Laikipia na ndiratũmĩirwo nginya tu video ndigũkwĩra ndikuga no randũmĩire nĩ ũndũ wa thayũ wake na ũgitĩri wake kwĩna andũ marorũra kũrĩa mwena wa Laikipia makĩhenagia andũ atĩ nĩ andũ a thirikari nĩ andũ a chief na andũ a SHA na Njoroge andũ acio nĩ makonete andũ mũno kwanja ũngĩmenyo nĩ wendia kĩndũ nĩ wendia kagombe kabũri nĩ wendia rĩngĩ tũnyanya twaku hena andũ maramenya mena kĩnunuho kĩa mbeca makonete mũno andũ arĩa akũrũ ũgoka ũkahenio nĩ ũraregistrwo chief kana SHA ũgoka ũkahenio atĩ anga nĩ andũ a kĩanga thitima anga maheni meho na marakorwo nginya na baji nĩ ũgwĩtĩkia mũno he mũthuri ũrakoretwo endia kagombe gake ngirigana rĩa twendi aratigire arekanio thĩ na aratunywo mbeca icio kwĩna andũ maroka mĩciĩ-inĩ makĩanagia andũ especially kũrĩa mwena wa Laikipia mwĩmenyerere mũno mũndũ ndaũka gũkũra nĩ wa thirikari atĩ nĩ gũtũmwo atũmwo ndeto icio nĩ wacigua tondũ ona kwanyu Kiambu andũ no megũka kũhenio andũ maroka mĩciĩ-inĩ makiuga matũmwo nĩ thirikari kũrora ũhoro wa chief na nĩ marakorwo makĩmenya wĩna tũbeca ndiũ marererwo nũ nĩ maramenya wakorwo wendia kĩndũ thiĩ page 15 tuone katuni ndanyita Kamau by the way no menya na andũ agĩcagi nĩ mahenagio mũno na ihenya tondũ mũndũ oketua nĩ wa thirikari na rĩngĩ nĩ gakandi na kanyamũ fake nĩ ũgwĩtĩkia na by the way nĩ ũgwĩtĩkia sometimes nĩ ndatire kuo mũndũ tangĩhenio nĩ wamenya na mũndũ nĩ ũkakũre githe twendia ng'ombe mbeca icio wanegerwo nĩ fake koguo tũthiĩ ũkandĩka statement na wamenya ũkainaina ũkamaka mũgĩkinya na hau ũgaitwo na mbia igathiĩ kaũndũ kangĩ ndũkanahũrĩrwo thimũ nĩ Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji Mũhĩa wa Maina Jeff Kuria Nyox wa Kata Mwarimũ Mũcwe na acio angĩ tũrutaga nao wĩra atĩ nĩ wacinda mbeca gũtirĩ ũndũ ta ũcio angĩkorwo arakũhũrĩra na thimũ yake kana mũndũ arakwĩra nĩ thimũ yake ya kando wagĩrĩire kũhũrĩrwo nĩ mũndũ erĩera-inĩ Kamau no kombo kayũria atĩrĩrĩ nĩ ũthĩte he ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere athoici andũ nĩ marakonwo mũno mũndũ arakũhũrĩra agakwĩra atĩ namba ĩno nĩ ĩrakonia andũ na nĩ wĩtĩkĩrire tiga itama tiga kũrĩa kĩũnda kĩrĩa ũtahandĩte na ndiũrĩa andũ mamenya mũndũ ena mbia nĩ irĩkĩnuho nĩ irĩkĩrĩa tatuare katuni tatwĩkĩrwo katuni na tũtigũka tondũ no ũgĩthiĩ bengi ũruta tũbeca rĩ ũtindaga ũkĩ anga mũndũ atindaga na mũbuta ti mũtarũku tiroke eciri oho wonaga ta gũgũkũ na hatirĩ mũndũ ũĩ harĩa mbia cia no tiroke eciri oho na mũbuta ti atĩ nĩ mũtarũku no ũmenye ũkĩingĩra Nairobi na mbia rĩu ũrona atĩ rĩu kwĩna nakada na kĩndũ kĩretwo nakana nakada ĩraiga atĩrĩrĩ kwĩna National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drugs abuse nĩ rĩgĩte kwĩna alcohol sale ban nĩtiguo no nayo nakana rĩ ĩrĩga we wish to clarify it is misinformation circulating in parts of the media nĩ makana rĩu itina kada nĩ nakana nĩ akana haya mwĩrori tũgũcokerera ngathĩti ya The Standard yũkĩte na kĩbũi nĩ rĩiga thirikari ĩratongoria andũ metagwo handout masters tareka tuone headline wa kamũira mwĩrori ũkurĩte gacai ka ngathĩti ĩno ya The Standard tondũ nĩyo tũracokeria nayo nayo kunde njahi nĩgetha na nĩngorwo ndakunda njahi kwa tareka tuone headline wĩra nĩgetha ũthagumagie headline ĩno tũtũgĩcokereria ũmĩrore wega handout masters na mekĩrwo atongoria aitũ na briefcase ati maretwo handout masters tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard ngathĩti ti ithuĩ Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Kiroto gia kwigwatira service ya gwaku kia gukoro kirabatara tabarire mwe tugikinyanire muthenya wa gatano tariki 1 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge Bagithiji na Kamau wa Kang'ithe thiini wa Inoro rucini makinyita ogani director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua directini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni directino ya mwanya. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene takio rio kou na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalete kumuna wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na wewe thetha ya munene kuri eri na nyumba ino ni ri mawatho manini we ugerie kumanyita guku tuoyaga andu na njira njega onake noguo Yes, Kamau. Njoroge ni wega he mbogua mbogua kana wa munga ari kuria iciri aruga neretekania no horo cio wa ndawa kuiwo taru ugithie iciri chemist ciko ciuire no gwa thirikari gutiri no chemist akauga atiriri mbogua akauga atiriri ndawa ikondo ciandikagwo toria tene ciandikagwo G-O-K not for sale government of Kenya na no amenya he ukondo wa gweta ka bata muno ndawa icio cia thirikari ri ciguragwo iria genuine kogo ndawa iria iguragwo gwa thirikari gutiri ndawa ya thirikari ikorwo ndawa fake gutiri fake ni ri yayo njega iri yayo na nikio igoro riu ri njorie thibitari kwa thirikari wathi wagire kuheo ndawa icio cikuheno ciagire kuheno kana ciagire kwendio wagire kuheo ndawa thibitari cia thirikari na riu kama uri waheo wira waiya no tuguteithika ate ithui
ati Kamau wa Matangi arehe dawa twaiya badilisha kiarie badilisha governor Drameta wa heshimiwa governor wa Nyandarua muthuri wikio muno rutaga wira wega Madam Susan Kihika arehe dawa thibitari tweterera cigwo twihokeirwo tweterera cigwo thito utuko twathonga nacio haya ni ithuĩ tũraiya aricia matirauma Kongo kana Burundi matirauma Djibouti na Sudan ithuĩ a Kenya no ithuĩ tũraiya thibitari ni sisi he mũndũ ũngĩ wanjĩra kaũndũ na ndikũmũgweta rĩtwa ta imagine mũndũ atĩ wĩ taũni ya Keno na Kimorori na Makuyu kũu nĩ hardship area ndakuona no mũndũ wĩ Mĩoro nĩ rwathi Mĩoro rũciũ nĩ ngathiĩ Mĩoro mathiko ma baba Jerry Mucembe kũrĩa mathio ya baba wa Jerry Mucembe wa Jemithia gathikwo rũciũ nĩ ngathiĩ kũu nĩguo kwĩheho-rĩ kũu ti hardship andũ makorwo kuwa Badea na kũu thĩinĩ rĩ ti hardship area andũ arĩa mekena rĩ kĩbii kĩrĩa gĩkoragwo kũu ti hardship no mũndũ wĩ haha Kimorori ha Keno ero ni hardship tondu niki atungite riua riuma na hau riua okay atigitengera ni hardship no mundu wina na kuria Robo-ri gwitagwo Robo nigwa kundu witagwo Robo Robo na kukimana na ku thĩinĩ ri ati ku ti hardship Njoroge we kuratuka we murata wa Handout Masters gatheti ya The Standard nigwa gwatika Njoroge wa gatheti rafiki wa Handout Masters okay mucio wakiuga ri ni thina wake no tamenya magai thirikari no raikora chikatirira ati thukuru imwe ni kuhingoira hingo ndo akwaga mbeca cia itagotia cia gutkinyithia tamu irike no thirikari ni raheana mbeca kugerera nyamuretwo empowerment ikigura kwendo na yacoka yaiga atirira ati kuria githi kwe mutumia ororio hindio mura mobilize to murahirwo mbia cigana ati kurari andu marari andu thata wanu makinengerwo 2,000 magayane atumia ndigwa o mundu akindukia ciringi 50 rora ciara itanaga andu itandatu agicoka akiongererwo ingi cia icio inya ciringi 64 no atakima nacio it doesn't matter ni uri ariri I want you to see the joke behind it ati waguthwo ciringi uma handu mobilize to matinda muikarite thirio waine nginya hwaini mundu airuka na ciringi 60 na inya ni mbeca nyingi 20 mwaka wa 1994 no ti riu not 2025 angi maraheo boso mukaheo kilo 2 mugayane kungi mundu akaheo ciringi kilo 2 cia mutu kana bagiti ya mutu wa ngima na ciringi 250 ungithie page photo ni honde ta ciringi ndiro ndugathaka na empowerment iyo we rothi kwira andu ati herai mutikuheo acha kire ndiramenyire ri na twarie mahari eri kuri mundu raga gia kuria koguo ahetwo mutu ri we wina gwaku mutu ihuritie fridge ri tari uri mutu mabia cigana utiroga igana ri kindu igana ria ki uguo ni kaige ndikoraga ngiria wa githii tuga wa bembe wa bagiti no ngoro ringi itari shua tuga 150 haya mutu ni 150 for example alafu hayo 250 cash icio shilingi 400 itigo acoka nayo boso boso nacio tuga cia shilingi 200 mau ni matandatu akiri mundu ungiona atinde etereire icio na ruthina ni riri rucio akaruta ku rucio ageka atia nikio horo cio wikirirwo hau no ngithi page 5 ri page 5 Kamau thirikari ya Kenya na Uganda ni maracainanire maundu matiganite wambi umenye ni tukoretwo na thina na Uganda to no rikani Uganda ni yathire makiguana na Tanzania uhoro wa gukiria nginya muberethi wa maguta maririkana nguririkana muno horo cio ngena ta turoranwo no rikani maracainanire maundu megi uhoro wa uruti wa wira tondu ru hena tension gokite ni undu wa Tanzania nayo ni ironania ti jirani mwega na Tanzania anga ni uiru akoragwo akigwira Kenya aigaga Kenya ni gwa itonga niguo mauga ni moi mega Kenya ni gwa itonga magioka uko mauga moka majuu okay the visit comes amid increasing tension in the region following Tanzania's ban on foreigners from some 15 small scale business activities atiriri twagire wiathi hakuhe gitirifu kimwe nawe tiguo anga Tanzania magire mbere itu 61 ni magire 61 okay no okay hita tumotuge Mutanzania ri na gwetagwo Tanganyika akigera gacira getagwo ujamaa socialism ujamaa na ithuĩ gũkũ ri muthee agĩtũgari gacira ga capitalism etiguo aya ujamaa matwario nĩ Nyerere na juga Tanzania utie kiru kia mundu mugunda ngwicira wa thirikari mugunda ni ti wa mundu ni ya thirikari ni ujamaa ngwiciria riu no na ujamaa wa urio mathinitie Tanzania methina mwingi muno ndukahe mundu ona kava capitalism
capitalism nayo ri nä hangä gå korwo na capitalism ndä tha kamau capitalism ä må ndå rä a må tongu na kahana tera konde må thä socialism rä nä gakorwo hatirä må ndå mwe na ciringi 10 atä må rä andå 10 umwe na ciringi 10 na yangä matirä kä ndå kenda ä no ngätagwo communism no irika communism iko Russia na Korea nä maå ndå magakorwo nä ma må ingä everything is about community maå ndå mothe nä mathirikari nä gå tiagä må gakorwo atä må raka kä å ndå gä kä a må ingä gå tirä må kagayana baita hi kana må kagaä rwo kanyamå no ndingĩhota kũmĩtarĩria nĩ ndĩmĩũĩ wega biũ ndingĩhota kũmĩtarĩria na Gĩkũyũ but communism socialism capitalism icio ciothe nginya hybrid harĩ gũtirĩ tarĩ advantage na disadvantage no nĩ tuona rĩrĩ Ujamaa ũrĩa wĩkĩte Tanzania rĩu Tanzania Museveni nĩareje ũrutwo atĩrĩrĩ nĩ wohĩga nĩ wokĩra na ihenya you have woken up tondũ harĩa kĩanda ti hega haya nĩ maraiguanĩire nginya ũhoro ũyũ wa reri nĩ reri ĩno nĩ kwambatio rĩu gĩthiĩ nginya Uganda reri ĩno tũraka Njoroge nĩ ũyũ ũguo reri ĩno ĩgathiĩ mũico reri ĩno ya Naivasha ĩkarũgamĩra Central African Republic tũrathiĩ nginya na kũu guothe tũrathiĩ tũtuĩkanĩtie kũu nĩ kĩndũ nĩ ta thikũ cigana gũthiĩ kuo nĩ ta kĩndũ thikũ igĩrĩ gũthiĩ kũ Kongo Kongo nĩ ũgũthianga we ũthiĩte na reri na ngari rĩ tareke twĩrwo andũ arĩa mathiaga na marori na kũu moya thikũ cigana Kongo nĩ haraihu yani nĩ mũgithi ndũrĩ jamu tuga nĩ thikũ igĩrĩ mũgithi haya no bara ĩno ya Naikuru Mau Summit Highway ĩgũthiĩ nginya Maraba yakinya hau nake Mũganda amĩoe tũthiĩ nginya Central Africa tũgĩraga indo na kũu tathikĩrĩria ũrĩa kũratiĩka Tanzania nĩ tũmweherere modern economies are built on the production of goods and services mukorwo mwina kindu murendia the more goods and services you produce especially industrially in agriculture and so on the wealthier you are bururi wa Kenya mwenda gutonga ri tiga gwiciria maundu manene thondekai indo cianyu nigetha muciendia rimai thondekai indo cianyu tarua ngoro wa thondeka wakorwo wina ng'ombe cia iria ta njoka wa Githunguri Dairies ri thondeka yogati thondeka ka industry hauja endia indo icio the more industrially na agriculturally wathondeka kindu kiongerere value ukiendia tondu Kongo no maribatara yogurt no maribatara geese no maribatara indo icio ata ujirani wetu acio tigana nake na ranjiriria ngoro ona kabaru turore na kuu no na kuu Central Africa a Kongo ona Sudani haha ni wamenya Njoroge Sudani maybe muno na nĩ marĩ tũmathĩna ti arĩmi ta ithuĩ nĩ maragĩra indo kuma South Africa tiga ũguo no menya nĩkĩ itumbĩ rĩgĩte goro ũguo ũngĩthiĩ ũgũthĩrwo itumbĩ na ngo ndĩrahĩtia ũnjĩre mũndũ kũnjĩra nĩ ndĩragũthĩrwo itumbĩ ndĩrakorĩa kanderendia itumbĩ ndĩramĩra atĩrĩrĩ ngũthĩra rĩmwe ndĩramĩũria rendia atĩa ĩranjĩra itumbĩ rendia ciringi 25 rĩna kachumbari kira ndĩracokire gwĩka ũthuthuria rĩ nĩ atĩ matumbĩ tene marĩa mararehagwo kuma Uganda makaingĩra Kenya rĩ maratwarwo Sudan South Sudan gĩtũngũrũ gitũ kĩa na hake mana rĩ na gũkũ gũrombo rĩ kĩrathiĩ South Sudan tondũ kĩna mbeca nyingĩ rĩu arĩa mena chance ya gwĩkũrĩria indo kwao rĩ membere mũno koguo to nginya tũtinde Sudan nĩ thoko nene Ethiopia nĩ thoko nene ona Kongo nona mabũrũri maya ũguo me haha akĩrĩ thoko ya makĩria ma andũ milioni ta 300 ona rĩithia ngũkũ rĩithia ngũrwe rĩithia nginya thungura ũcithondeke wega ũthondeke nyama ĩyo no ũmĩke canning kira tu turenda no urathio China ũgũtwarwo China nĩ mũrata ũrĩa waku etagwo Wambui Wambui agũtwara China kana Bogo magũtware China Wambui agũtwara China rĩ Vmax ĩrĩ agũtwara China rĩ ũthiĩ ũgũre kamacini ũke wĩhinyĩre nyama ĩyo ũmĩikie ta kamũkebe-inĩ ugatwara ha Goma riu ri tukwenda riri twambe tuthomithio githomo kiu wega Njoroge kahora na rucio ni ra thirikari no ndegwa miario no mararirie ri ni raigua ni iria atiriri Kamau wa mbere ni gukorwo na nginya ngui muno gatagati ga Kenya na Uganda ni undu wa gwe andu metagwo Turkana na Karamajong ni maruaga muno na makaiya na ng'ombe oro cio ni mekuiguithanio nigetha ng'ombe itige kuiyo undu cio ngikorwo ri ni gukugiriria uhoro wa indo smuggling tondu tungihuthia mihaka itu ta muhaka ucio wa haria Busia ri etagwo Busia kana Malava ni hau ri twahuthia murutire wa wira hau ri indo itiringiragio kimagendo gutiringiragio magendo twanjie kurora riu thoko na guku na turero guo raiga ri hena thoko nene muno na haha
Nini? Ya Congo, DRC Congo kwenda ndo makiria milioni 100. By the way, what is the population of DRC Congo? Nä makiri ma andå milioni 80 na nä bå rå ri må tonguä Congo tiga nä mbara matå raga nacio nä harä hetagwo ona gå gä thiä kuo matwarä å gä kä matwarä ra nyama makå nengere mä tä ä rä ya mä thaitä å kenayo na rori nä gå gä tirä mä thaitä ä koragwo kambe ä koragwo kå u kambe nä må thaitä na må tä å cio wä goro population kadole population nä watinda hau na mathaa matä mathiu må no bakoragwo na andå milioni 112 nä ndambo itå 112 yes Congo wagä rwo koma tare nä gå kwä te andå makä rä a mamirioni kuma hä rä a magä re wä yathi na still no mara koguo å menye thoko ä rä a ä kå u nä nene må no niguo koguo hä ndä ä kuona Kenya na Uganda maiguana we tiga kå rora thirikari yanyu rora kä rä a å ngä gunä ka na bå rå ri wanyu no nyende tå korwo bå rå ri å mwe toguo tå rerwo East Africa nginya na kå gä korwo nä bå rå ri å mwe tå rarimå ba guothe tå thiä page 6 hatarä mä haka atä no ume haha wä kä re ngari maguta å thiä å rare kå ndå gwä tagwo rä rä Mbarara Uganda å tarä må ndå å kå rikä kana å thiä wä kore Chigari kana å thiä Chitega nä yo commercial capital ya rä u nä yo rä u kä rä a administrative capital ya Burundi nä ona å kabira nyihanyihe gå kå gwitå tå thereme tumagare njoro ona å gatiga haro tå gä tå ra harä a flyover arä tå kiumagare na hau tå gä coka na kanyamå page 6 ä roiga atä thirikari kå gerera ndå ya ma minister rä nä rahä tå kirie task force kana task force irathondeketwo kå rora proposals iria cingĩhota kå regulate kanitha kå ratuĩka nĩ gũka mawatho na ti matho ma kũhinyĩrĩria nĩ makũgĩe na mĩtugo na mũtaratara mwega kũrĩa kanitha-inĩ na mũno mũno nĩ thutha wa andũ arĩa tuonire mathikũrio moragĩtwo na magathikwo kũrĩa mwena wa Ramu president nĩ athondekire kamĩtĩ ya kũrora ũhoro ũcio wa kanitha na ĩgĩtongorio nĩ Reverend Mutava Musimi ndio nĩ mararehire mawatho mau na maraiga atä ona muno matirenda kå regulatwo nä thirikari marenda gå korwo na self regulation makorwo nä marahota kwä rorera atä kanitha ya ng'ania eretia andå mbeca cia andå kanitha ya ng'ania erenda atia må ndå å cio arenda gå tuä ka må tungatä ri athomete nginya ha nä nyoni må themba å å yå å kwä hokerwo ng'ondu cia ithe witå nä må ndå wa aina gani å yå wetä kä rä å kwambä rä ria kanitha na nä maå ndå mega må no nä getha kanitha ĩtige kå hå rwo atä ina maundu mate mega tondu kumahiri andu makuire andu 400 makuire kuria Shakahora ri ni kurona ni he bata wa kanitha ithũrimwo na irorwo wega ndonire andu angi makenete ni getha mone ha kuhura kanitha kwa ndumerete kuhura kanitha ukona mundu ucio arakena akigua maundu mau ni getha arumie tu kanitha mihure na he mundu ngenda tucarie uyu uretwo riri although Murang'a Bishops Forum Chair Stephen Maina said they need to revisit the recommendations before they can make their final communication. They still hold the opinion that they gave when the task force report was first publicized. According to Maina, the constitution exists on mwega wa gwita. Ona Reverend Kamau Thairu wa PCA Thamanda Kiambu. Riro gubatara cio no tumethe. No twethe namba cio turi meta twari horo uyu. No kuratika atiriri gutira control kiria muriugaga Sunday hujia yura hujia mudarorio ati uriuraga andu atia Sunday nikio kingira twikire twike ni regulation hujia we uri okuhujia no ndugakihujie irira njuru njogomu na atungatiri marikorwo me accountable atungatiri marikorwo me ni mariri haga tax ni mariri ha igoti ndioi ria muhothi watho tutire matiri marahena ona gucaragia matho mau matiumirite muno no kira mareka ni magwika njoroge kanitha ni wagirwo kuri ha igoti mbeca itwaragwo kanitha rĩ kama rĩu twĩ era yake rĩtagwo accountability mũtungatĩri rĩu ena watho wa gũtarĩria arũmĩrĩri ake kana kanitha ĩna ũigĩrĩrĩki wa kwĩra arũmĩrĩri atĩrĩrĩ Sunday kwahothirwo mbia cigana ũna Sunday kwarutirwo mbia cigana ũna cia tithe Sunday twaheirwo mbeca nĩ arata cigana ũna thirikari ĩko kwĩ mũndũ wa thirikari gũkira twaheire mbeca cigana ũna na mbeca tũrenda gũcihũthĩra ona ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki hagũkũrĩha igoti hakũrĩha igoti ndirĩ sure kana nĩ page 10 turerwo arimũ amwe marakarĩte nona nyamũ nĩ ĩrĩa atĩ bargaining marongereirwo maciringi taru he mwarimu arakũriongererwo ciringi 36 ucio nĩ wa grade D1 akorire atĩ nĩ muongerera mũcara no nĩ ciringi 36 ũngĩarakorire nĩ ongererwo ciringi 72 ũngĩ nĩ ongererwo ciringi 143 ũngĩ nĩ ongererwo ciringi 600 ũrĩa ũrongereirwo nyingĩ biũ rĩ ciringi 996 na tũtirĩ tũkĩo ũrĩa arimũ mongereirwo mĩcara
ucoke umenye he undu rongererwo mbeca igaguikia neti-inĩ ĩngĩ ya tax iga iguru ugakora ni hindi ukuriha pay nene ona kabare urari kiria utarongereirwo maciringi mau. Haya, tathikĩrĩria page 10, ndĩgũka page 10. Na maũndũ maya niĩ nyonaga me mega. Andũ atongoria wokabi, atongoria kuma guokabi makenete muno. Page ke? Hau tũrĩ page kĩanda hau. Makenete muno. Makenio nĩ kĩ? Tondũ thirikari nĩ retĩkĩrire kunengera Amboseli National Park to the local community. Rĩu nĩo marĩrĩhagia Amboseli. Na marera president nĩ ũrekire wega muno. Marera President William Ruto for fulfilling your pre-election promise. Andũ akajiado. Rĩu nona one mane okĩndũ mangĩrĩaga. Tathoma second paragraph second column, the first paragraph dikero to cia people ado have been accusing the president of not keeping his promises. Ado makoretwo makiukirira president makimera ndu hingagia ireko. We are here to confirm that he does. This gift is not only for the people of Kajiado but for the entire Maasai community. Turukia na page 18 Mr. Githenji. Uri okwenda Kamau. Nikidona hau Nyandarua ni mena gitangatho Nyandarua page 18 page 18 Kamau. Yes. Ungikombera mukaguo na kiugo mukaguo tikwane na uru kana muthuri guo mbeca mwike hiko-ini nake na mundu ucio arege gukuriha mbeca ri igoti ni ratuheire gacira ka uri ungicokerio mbia ciaku mugucokerio tia na reke thome na githungu nigetha andu manyitira ndreiga. Have you loaned your husband or wife money expecting it to be paid back? Forget. What happens if they fail to honor the agreement and you want your money back? You wait. Well, the answer is simple. You must wait until the marriage is dissolved. Eterera mutigane. Yeah. Ndũngĩthiĩ gũthitanga mũtumia waku atĩ no wamukombere mbeca. Mũtumia waku ndena thirĩ waku kana mũthuri waku ndena thirĩ waku. Weterere mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ akĩenda rĩrĩ reke tũrũgame hanini nĩgetha andũ manyite context. Nĩ mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ akombeire mũthuri wake mbeca. Akombera mũthuri wake mbeca, mũthuri wake akamũrĩha imwe na ndamũrĩhĩte icio ingĩ akĩenda arĩhwo. Jaji aramwĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ciringi 108 aramwĩra ndokerera cira ũrĩa mwena guo igoti-inĩ wambia thire nĩguo ũngĩrĩhwo mbeca ciaku. No as long as mũndũ nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku gũtirĩ thire naguo. Nĩ thaa 1.5 reke nginyie hau. Thaa 1.5 nĩ kuga nĩ kahinda ga tabarĩra itũ tũgũkorwo na rĩrĩ ndereti ya mbere tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo PS wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Mĩrĩ Mũthoni nĩwe tũgũkorwo nake nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Thank you. Na nĩ tũkorwo na Wanjikũ kuma Myscope idhaa rĩa kũrĩkia thaa 3:00 nĩguo. Asante sana. Ona ndaheo namba ya mũthuri ũcio gwĩtwo Kamau Thairũ wa harĩa Thamanda. Nĩ wega. Haya, he mũndũ ũngĩ ũrathigwo atĩrĩrĩ Mr. Njoroge tathikĩrĩria Kamau. Mr. Njoroge, that's a lie. Pesa tuliongezewa. Myself I got over 4,000 on top. I thank God. Please don't mention my name. Okay. Nona oni mwalimu. Nĩguo kwĩ mũndũ ũrongereirwo ciringi 36 ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na please don't mention my name. We arongereirwo ciringi ngiri cigana? 4 nĩ kũrĩ ũrongereirwo ciringi 36. Ngiri nya mwaka nĩ mbia cigana by the way? Nĩ ngiri 40k 4 times 12. Nĩ ngiri 48. 48 nĩ mbeca njega ina ng'ombe. Yes. Thank you. Good morning.